Mihango ya waki wa barabara ya kilomita 84 kuma Keno kugerera Sagana nginyagia Marua riria yambiriirio mwaka mwituku yamukirirwo na gikeno ni aikari a mwena ucio kuona ni waki woka kumaninira thina wa muhatikano wa ngari o hamwe na gukuria mwena ucio. Riu aikari maugite gikeno kiria mari nakio gitwikite maithori kumana na namba nene ya mitino iria ikoretwo igicungiriro ni mihango ya waki wa barabara nene ya kuma Makutano guthie Sagana kuona ihinda-ini ria mieri 7 mitino 45 niyo ihanikite na ihinda-ini ria thikũ 20 tu andu 3 ni makuite. Barabara ino ni tukoretwo twina mitino mingi muno ni undu o kila siku ni kurako kwina mitino ya andu kwehera makarigo ni ngari fikifiki karigana na o andu metereire kuona kana barabara ni gukiagira. Ona tariu muthenya wa ira muthe erega kugwa haha mwega stage irima-ini ni arikiti kuhuruka na niyo mwenyewe ni ndamurutire na muthenya wa ira ni arahurukire koguo ni turaigwa tuhinyiririkite muno na tukona maundu matirathie tore turendete. Mutino wa muthia kuhanika mwena uyu umirite mathaini ma kiroko kia muthenya wa Jumatano no kuruhanite matatu ya ukui wa muingi na ngari ya mundu kiumbe no cungirire gikuo kia mundu umwe na kuringana na ikari thina uyu wa mitino ukoretwo gicungirirwo ni mwene kandarathi gutiga marima barabara-ini o hamwe na kugathika bump cia tiri iri ikoretwo igituma ngari na nduthi iterethereria kwaura. Kahinda gaka turona kiriro tondu barabara ino no irako kundu gutagirire urakora ni njete mitaro na ndekirite arama cia konania kuria ngari ingithii ciagini guthii kahora lekire bump ni getha ngari nyihanyie speed tondu riu tikwega tondu barabara ino iguthirira andu othe riu guikarite na uratorona mucaina agitutwarire ndaratwarire barabara ino maundu mara magirire biu tondu tariu bump iria kirite ekirite bump cia tiri na ni kuraura bump ici cia tiri mundu athi kwerera hanini nginyagia ngari nirio kaiga teresa igakora ringi ni ya lose control ikagwa mundu wa bikibiki ringi agateretha nake akagwa ona mundu wa maguru. Aikari maugite matiraregana na mihango ya waki wa barabara ino kuona yarikio igakorwo na uguni munene kurio idiho aria ni ati mwene kandarathi ya waki ni agutabania wira wake na wigiririki niguo gutigira gutiri mundu ungi ugukwa kana kugurana ni undu wa tabarira ino iria tanyitwo gukorwo mwihoko wao. No turie mutimitino no koro hihi no igari kurigiririo kana nyihanyihe ni tondu ni tuthiete na mbere ni kuro ni andu itu na nge tukaigwa moro tuhinyiririkite ni undu wa uri andu magikuire ni undu wa tuwa barabara. Mucaina gia kabarabara kana kienja hara ni agi ni gukorwo ambite kuiriga ati ona ng'ombe ingitua mwena uria itingiuka riu ng'ombe ingigwa hare ona ina muruke ingiuka iharuka hare gwara ni yakua riu koguo mundu mucaina agi ni kwamba kugita haria ati ona twana tunitu igana u gatingiukaga githakira hara ona tariu urorete guo ona hena andu ari hara iguru mwana angigwa hara ndigo ciano atigare. Aikari aya oho ni morite matereba a ngari hamwe na atwarithia nduthi makorwo no menyereri riria marahuthira barabara ino na makiri ihinda-ini riri barabara ino irateretha ni undu wa mbura nene iria ikoretwo ikiura. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni.